gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri nimo Monday prayers. Tumite njira-ini ciaku Baba, no ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe, ni twahoya kuiguirirwo tha niwe, ni twahoya witikire guturekera, ni twaguthathaia muno na twakunenehia, ni twakugoca muno na twakwambararia, ni tondu wi mutugi, ni uturutite haria ugatukinyia haha, ni uturwiriire, ni tumite tugutaukirwo, no uratuhigio ndagika na o muthenya, ritwa riaku rirogocwo. Ukai inyuothe arwaru, ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ndaria kirathimo iguru ria andu aya makinyithitie maguru mao kigongona-ini, ndaria kuhona iguru riao, ndakanja roho wa gikuo, ndukareke tuone uhoro wa kuora, ndukareke tuone uhoro wa gikuo. We Ngai utwitikaga wi kigongona-ini, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya aria mena arwaru ao, Ngai ta uria uturaga muoyo, ndaria kuhona aria me haha merehete na maguru mao, ndarekereria muraika waku, ndamutuma thari andu aya gikuo-ini kia mirimu, ndamutuma rwe mbara ino, ndaregana na hinya na roho wa gikuo, ni tondu we wi wiki Jesu kigongona githeru, niwe urahurirwo mitunda mingi, irakua mirimu yothe, irakua kuohorwo, ndoiga andu aya ni mohorwo, ndoigiriria mirimu ino, ndoigiriria mathina maya, ndoigiriria cioho ici, ndatua ngamenyerero ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mutitikite mirigo miritu na ni mugatuika a kuohorwo. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore, gutire mundu uri ukombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimu-ini, kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakugoca na ndakwambararia, ndathiririo hanio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria, na rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa karabicani yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. We mwene riri, we mwene thayu, we mwene gikeno, nitwaregana na ikuo, ithuĩ tutigũkua tutakinyitie matuko maria wathanĩte, matuko nitwa-claim, matuko maitu ma gutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 kuria ciro itu nio Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui along Northern Bypass, nio gakinya tene. We uri aria mekuhonokio ni Ngai. O muthenya wa kiumia ritwa riaku rironeneha, ndoiga we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, tuiguirire tha we Jehova. ukoragwo wi muthenya mwamure na murathime ari niguo wa Thabatu. Ndagucokeria ngatho tondu wanarugama na wira uyu, ni ndagucokeria ngatho tondu kwi hindi twanakinya tukona ni wathira, no wana uhanda ringi ni tondu wa ritwa riaku itheru, wana urugamia wega, wana ukirirwo, wana ikarirwo thi, wana urotwo, wana cirirwo, twanathinĩkanio ngoro na meciria, no wanakorwo wi Ngai.
tukanyitana nawe tugethathaiya na kwineana mbere ya Ngai nĩ ũtugina tha ciake nyingĩ kũrĩ ithuĩ tukigagwĩta twĩna ruo Ngai na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church nĩ arakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 thĩinĩ wa igongona rĩa Sunday service. Mĩrimũ-inĩ ndetia thayũ, maruo-inĩ ndetia thayũ, Jehova mũthamaki wa thamaki, huho-inĩ ndetia thayũ, mbara-inĩ ndetia thayũ, makũmbĩ-inĩ ndetia thayũ, ng'endo-inĩ ndetia thayũ, thayũ waku nĩ thayũ. Nĩ ũgoka tũrurumũre wĩtĩkio tuinire Ngai mũtũmbi na tũihũrĩrwo na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Jehova nĩ agatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi ona kũnyarirĩka na ũtũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na guoko gwaku. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Mbeũ yothe ũhandĩte ndĩkũra, nĩ ihinda rĩaku na wataũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, nĩ ũkũgetha tondũ nĩ ihinda rĩa kũgetha. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
manyu mwamarathimithia he Ngai. Keito hoi twamũra gĩikaro gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ na twagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ĩno nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani na Saitani. Thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩyo thakame ĩrĩa ndĩrirĩirie ĩthambie na ĩtherie na ĩhotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Arĩa tũgomanĩte nĩgetha tũigue mũgambo waku. Ngai tũtigithũkanie na matũhũhũ marĩa marĩ thĩ. Tũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Ndahoya gũtharwo nĩwe. Ndahoya ũthare kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Tũthare Ngai. Tũthare mũrĩithi mwega. Tũthare Jesu kĩgongona kĩama. Kwĩna ruo wĩra-inĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Kwĩna kĩeha kĩingĩ ona maithori maingĩ. No nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio nĩ Timotheo. Twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru. Twĩ mahinda ma ũgwati. Ngai ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa nyonete na maũndũ marĩa njiguĩte. We wĩ Ngai. Ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa marekĩka. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ itarũgamĩte mwanya-inĩ. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. No ndakũhoya nĩ tondũ wa mũrigo wa wĩra waku. Ũhotithie kwaria na gũthara ngoro iria ciĩharĩirie gũtharwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tukĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ ambanĩrĩria na ithuĩ. Na Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe. Nĩ kũrĩ maraire makĩaria ciugo nditũ igũrũ ritũ ona igũrũ rĩakwa. Nĩ kũrĩ maraire makĩruta magongona maritũ igũrũ rĩakwa. No ndingĩonekana na ndingĩnyitĩkana. Ndaregana na roho wa diviners. Ndaregana na roho wa arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. No nĩ athunagogi ya Saitani. Ndĩhithĩte thakame-inĩ theru ya gatũrũme handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Magongona marĩa maraire makĩrutwo na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo marothatĩra moko-inĩ marĩa maramaruta na mathatĩre mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Andũ aya kũngĩkinyanĩra kwĩna ũru ũrathĩrĩrio na kũrĩo,
ndamaruta ũru-inĩ ũcio ndaũthatĩria moko-inĩ marĩa marawathĩrĩria na kũrĩo. Magongona mangĩrutwo ma nduma, ma diviners, ma kuoha, ma kũũraga na kũnũha na gũikia mĩrimũ na mĩtino, ndamĩthatĩria nyũmba-inĩ cia arĩa mareka ũguo. Na tondũ nĩ ũrĩ iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tondũ wĩ Ngai, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ nĩ waku, ũrute arĩ we. Tũrathigina mũthenya na ũtukũ. Nĩ kũhiũhĩrwo nĩ tondũ wa ũũru na ũrũrũ ũrĩa wĩna ndaimono. No ndoiga we wĩ Ngai. Andũ nĩ mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. Ona nginya amwe arĩa marĩ aitũ no mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. No nĩ gũkena nĩwe nĩ tondũ ndoyagĩire matigari ma wĩra waku. Nĩ gũkenio nĩwe nĩ tondũ arĩa wĩthurĩire gũtirĩ hĩndĩ mangĩtorio nĩ mũcukani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo. Hinya na ũhoti nĩ ciaku. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya. Rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu Ngai. No ririkane nginya ciana cia ngenge itikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Nĩ tondũ nĩ ũkũrathima maithe na manyina. Ngai wĩ mwagĩrĩru na ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ihinda rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ ũrĩa kĩrenda kana ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩreciria. Ngũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ citingĩndongoria ũtungata-inĩ waku. No kũnyiha na gwathĩka na gũthikĩrĩria mũgamba waku nĩ ikũndongoria na nĩ igũtorania mbara. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwe ndehokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwe ndehokera Kiugo kiroiga Gutire muti wa bara uthondeketwo
igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera
gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri nimo Monday prayers. Tumite njira-ini ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera, nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndũkareke tuone ũhoro wa kuora, ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya arĩa mena arwaru ao, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao, ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rũe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo, ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatua ngamenyerero ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ, kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũgocia na ndakwambararia, ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabicani yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte, matukũ nĩ twa claim, matukũ maitũ ma gũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gatano gaka gatarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Tu arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe nawe, thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩikare hamwe nawe, no ũtorania wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 nĩgetha tũthiĩ na mbere harĩa tũratigĩire mũthenya wa ira, no tũtanakinya hau rekei njarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai ona igũrũ rĩaku, nĩ tondũ wa mũthenya mwamũre wa Ngai,
nĩ tondũ wa mahinda maamũre ma Ngai, nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Rekei tũhoe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ nĩ waku Ngai, ona gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, na hinya wothe nĩ waku Mwathani. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndakũhoya ũtherie na ũnyamũre meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa, na ũtherie athuri aya no maamũre meciria-inĩ mao ona ngoro-inĩ ciao. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ũtũrĩithie tu, ũtũtungate na ũtũmenyerere, na ũreke tũiganwo nĩ irio citũ cia o mũthenya iria twamũrĩte na tũgacitua kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũiganaga o mũthenya, wĩhokeku waku nĩ ũtũiganaga Ngai. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, na ndahoya kũgitĩrwo nĩwe. Ngitĩra wĩra ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na ũhotanĩre. Kũrĩa guothe kũritũ Ngai kĩgongona kĩa ũngĩkorwo ũkĩgererio nĩ andũ, nĩ kĩrĩndĩ, nĩ ũthamaki o wothe, Jehova wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya Ngai wĩhokeire ũtungata ũyũ, marĩithie Mwathani, ũmatungate na ũmamenyerere. Marĩ mabũrũri me kũraihu, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ matũũra matiganĩte na marĩ state itiganĩte, othe me guoko-inĩ gwaku. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, na nĩ ndagũkumia mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tukakorewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie
tare na thayo mushayo ni jayaga maithori ni njitaga uriri wa ngoro no niehereria maruo Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atũhete na agatwĩhokera. Tareke twambe twĩkĩrĩrwo promo tũririkanio ũhoro wa mahoya na ũhoro wa nĩ Friday ĩrĩkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera, nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndũkareke tuone ũhoro wa kuora, ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya arĩa mena arwaru ao, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao, ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rwe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ yothe,
ĩrakua kuohorwo ndoiga andũ aya nĩ mohorwo ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno ndoigĩrĩria mathĩna maya ndoigĩrĩria cioho ici ndatua ngamenyerero ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩohore ndoiga mũrĩohore gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũgocia na ndakwambararia ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabicani yaku wendete ya Theophilas TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri we mwene thayũ we mwene gĩkeno nĩ twaregana na ikuũ ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte matukũ nĩ twa claim matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilas Church thitha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. O muthenya wa kiumia rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga tũiguĩrĩre tha we Jehova. ũkoragwo wĩ muthenya mwamũre na mũrathime harĩ nĩguo wa Thabatũ. Ndagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama na wĩra ũyũ nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ twanakinya tũkona nĩ wathira no wana ũhanda rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru wana ũrũgamia wega wana ũkĩrĩrwo wana ikarĩrwo thĩ wana ũrotwo wana cirĩrwo twanathinĩkanio ngoro na meciria no wanakorwo wĩ Ngai. Tũkanyitana nawe tũgĩthathaiya na kwĩneana mbere ya Ngai nĩ ũtugi na tha ciake nyingĩ kũrĩ ithuĩ tũkĩgagwĩta twĩna ruo Ngai na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilas Church nĩ arakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 thĩinĩ wa igongona rĩa Sunday service. Mĩrimũ-inĩ ndetia thayũ maruo-inĩ ndetia thayũ Jehova mũthamaki wa thamaki huho-inĩ ndetia thayũ mbara-inĩ ndetia thayũ makũmbĩ-inĩ ndetia thayũ ng'endo-inĩ ndetia thayũ thayũ waku nĩ thayũ nĩ ũgoka tũrurumũre wĩtĩkio tuinire Ngai mũtũmbi weka tumarigo na tũihũrĩrwo na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Jehova nĩ agatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi ona kũnyarirĩka no tũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na guoko gwaku. Ngai ũyũ ũheaga ũgĩ nyoni cia gĩthaka ũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai.
mbeu yothe ũhandĩte ndikũra. Nĩ ihinda rĩaku, na wataũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, nĩ ũkũgetha, tondũ nĩ ihinda rĩa kũgetha. ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Ngai witũ aheo goci mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana nĩ tondũ nĩ ũteithĩtio nĩ Ngai, na wĩ karibu sana nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai. Wamũrĩtwo na ũgateithio nĩ Ngai, ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũgateithio ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira, na ndũkae kwĩhũthia. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩngenete nĩ ihinda rĩu Ngai witũ atũhete na inyuĩ kiumia kĩu, tondũ ũmũthĩ nĩ Friday, na ngakena nĩ tondũ ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũhotithia mũno, tũgakorwo tũthomete kuma Jeremia 1 nginya Jeremia 36, na nĩho tũrĩ, na ngwenda ũhumbũrie thĩinĩ wa Jeremia 36 mũraini wa 27. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa twarĩtie, marĩa tũthomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, tondũ tũngiuga tũtirĩehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhete, na ngakenio nĩ haha Ngai witũ atũkinyĩtie, nĩ rĩnjũhĩgĩtie ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia na njĩra nyingĩ mũno, na ngetĩkia onawe no ũthomete no kohĩga. Nĩ kũrĩ andũ maringagĩrĩrio wĩra, na nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthaithĩrwo wĩra. Mwathani arogocwo. Ndũkanakorwo ũrĩ ũmwe wa kwenda gũthaithĩrwo wĩra. Ndũkanakorwo ũrĩ ũmwe wa kwenda gũtambũrwo wĩra-inĩ. Korwo ũrĩ ũmwe mũruti wa wĩra hamwe na Kristo, na ũkorwo ũkĩnyihĩria Ngai mũno, na ũkĩambararia Ngai mũno, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ wendo mũingĩ witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ona hau ũrutaga wĩra waku wa gwetha irio ciaku cia kũrĩa cia o mũthenya, ndũkanende kũringĩrĩrio ho, na ndũkanende gũthaithwo ũrute wĩra. Wĩthurĩre gũtungata Ngai, wĩthurĩre kwenda kũruta wĩra hamwe na Mwathani ũtekũringĩrĩrio. Mwathani arogocwo. O toguo ũtaringagĩrĩrio mũciĩ waku, ũguo noguo ũthamaki-inĩ wa Ngai tũtekwenda kũringĩrĩrio. Tũthamakĩre ũthamaki ũyũ na hinya, na tũthamakĩre ũhoro ũyũ wa Ngai witũ, kiugo kĩa Ngai witũ gĩtũthamakĩre, ũtorania wa Ngai witũ ũtũtoranĩrie, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũratigĩrĩire nawe mũthenya wa ira, mũndũ gwĩtwo Jarameli mũrũ wa mũthamaki, na nĩ mũthamaki ũrĩa watarũra, Bwana asifiwe sana, gĩkũnjo na kahiũ, na agĩtarũranga, na agĩikia riko rĩake harĩa otagĩra mwaki. Hau nĩho tũratigĩrĩire. Haya, na twatigĩrĩra hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ hau tũratigĩrĩire ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tuona Mikaia gũkinyia riboti yake,
kuri andu aria makuhiriirie muthamaki gwacungiriria wira uria wothe Baruku ekurutite gutuika wa tuhu, gwacungiriria wira uria wothe Jeremia ekuhete Baruku aturute watuika wa tuhu. Ngai ari giti-ini giake gia uthamaki ri ni arona undu uyu. No Jehova munene wa ita okaga ihinda riria riagiriire ni tondu wa gutarura kirikaniro kia Ngai, ni tondu wa gutarura gikunjo kia Ngai. Muthamaki uyu ekwerekerio thina-ini uriku, Ngai uyu ni ekumuorota, ni kirathimo ekurathimwo kana ni kirumi. We tondu wanatarura kiugo kia Ngai ri, wanatarura andu a Ngai ukamaigirira metha-ini ri, ni kirumi ukurumwo kana ni kirathimo. Ihinda riaku riakinya, iguru ritiriganirwo ni uria wikite, uri mwega na uri muru. Mwathani arogocwo tondu wanatarura kanitha wa Ngai ri, ugatigirira ni wathira na ukaukia riko hario riri na kanua gaku ri na miario miruru ri. Mwathani arogocwo. Ngai uyu ni ariganirwo ni ciugo iria waririe, ni ciiko iria wekire. Ngai uyu ni ariganirwo. Ngwenda gukuririkania uyu Mwathani ndariganagirwo. Ihinda riria riathiriirio riakinya, ona ndwigomaniria miaka tondu ihinda ni ithiru. Bwana asifiwe sana. Menya kana ni kirumi ukwamukira kana ni kirathimo. Menya ni kirumi ukwamukira kana ni kirathimo. Menya ni gikeno ukwamukira kana ni kieha. Na ni tondu wa gutarura kigongona kia Ngai, ni tondu wa gutarura wira wa Ngai, tamaka warumithia nginya ruciaro rwaku rutikanyita biashara na moko macio ikanyita. Warumithia nginya ruciaro rwaku rutikaiga biashara ikagacira. Kwa gukorwo ithenya-ini ria andu aria othe mokaga tumahoere, indo cia thakame itiranyita moko, indo migunda ndiroima kindu, mbeca ciao itiranyita moko. Kwa gukorwo kihumo giaku ni giatarurire wira wa Ngai, kwa gukorwo kihumo giaku ni kiigiriire wira wa Ngai metha-ini gikiuthukia, kwa gukorwo wi mwanake kana wi muiritu kana wi muthuri kana wi mutumia, ni watarurangire gikunjo kia Ngai, ni watarurangire kigongona kiria githiaga na maguru. Kwaya gukorwo ni wekire uguo, kwaya gukorwo ni wekorire wi hatikaini ya kunyitanira na andu aria moigagiriria andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndiratunganire na mundu umwe muthenya wa ira kuria njatha-ini, ndiratunganire na andu a mithemba mingi. Bwana asifiwe sana. Ena thina wa ritho, kansa ya ritho. Bwana asifiwe. No thikiririe muno, no ritingioneka na ritingimenyeka. No akuonia mbica, ritho rirakwira ritirona, no mundu ndangihioha kumenya. Aranjira nyina mumuciari ni aria nyita muhunjia kara na akamwira guku ndukuhunjia, na nyina ari andu aria mena hinya, na akimubacania thi kigongona-ini. Muhunjia ndamwariirie, amwirire wona unjike uguo, wona unjike uguo kigongona-ini kia Ngai. Muhunjia akimwira maitho macio mona meke uru, hoya Ngai muno akinyirie horo hau. Riu maitho ma ruciaro rwake, maitho ma ruciaro rwake ni makoretwo mari na mathina maingi muno,
mundu ni ukuona kurorete uguo no ndarakuona tondu maitho ma maituguo maya gukorwo makuoneire maundu moru. Aciari inyuĩ mũrathomithia ciana, inyuĩ mũrarera, onerai ciana cianyu maundu mega. Wonje wa maitho ndukanagia iguru ria ruciaro rwaku. Athuri na atumia inyuĩ mũciarĩte, ona kana mũciarĩte na kuja kana na kũu thĩinĩ, thakame yaku no ĩgũkinyĩrĩrwo harĩa ĩrĩ wakorwo nĩ woneire Jehova maũndũ matarĩ na kĩguni kĩgongona-inĩ gĩake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikaia, matũ make makĩigua maũndũ marĩa Baruku andĩkĩte, ateithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia kũgerera roho-inĩ wa Ngai. Ngai akĩririkania Jeremia wĩra ũrĩa anaruta na moko make. Ngai akĩririkania Jeremia maũndũ marĩa anahunjia na marĩa aneka, na nĩ njukaga hanga mũhe rũgano. Bwana asifiwe sana. Ndĩreraga mũtungatĩri ũngĩ, Lũirũ barabara ĩtarĩ njake, he astroi hau nĩ ithiĩte na ngatiga gathimũ ka 1100 karĩa karĩ Kanokia 1100, na hĩndĩ ĩyo karĩ goro. Njĩkĩrĩrwo ngari maguta thiĩ ngahunjie Gatũndũ, na maguta ndekĩrĩirwo ma 2,400. Bwana asifiwe sana. Na mwanake ũrĩa ndakorire hau akĩnjĩra mũtungatĩri ndũkamake, kuua thimũ ĩno, rĩrĩa Ngai arĩ kũrathima nĩ kũrũgamĩrĩra mbeca icio, ũrĩrehe mbeca icio. Nĩ tene mũno akĩona gũthĩnĩka, akĩona gũtangĩka. Ũmũthĩ ũyũ kuma harĩ 2,400 ndĩrarĩ kũhingũra petrol station yake, narĩ o mũndũ tu wa kwandĩkwo, no akĩnyitwo nĩ ruo, akĩnyitwo nĩ thĩna wa gũtangĩkĩra wĩra wa Ngai, na nĩ matiarĩ ona tene. Na kuma hau na hau tũkĩmenyana, na tũkĩmenyana nake nĩ ndaikarire mĩaka hakuhĩ 10 itarĩ ndacoka hau. Na rĩrĩa ndacokire ho, tondũ ndacokire ndĩkĩrĩ mũndũ ũngĩ, tondũ Ngai nĩ arutaga mũndũ riri-inĩ ũyũ akamũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, ngĩkora ningĩ arĩ on duty. Akĩnjĩra pastor nĩ wandirikana, ngĩmwĩra nĩ ndakũririkana. Akĩnjĩra niĩ gũkũ nĩ ndanenehire kuma rĩrĩa wĩrĩgĩte, na akĩnjĩra atĩ na ngwĩciria nĩ kĩndũ ta mĩaka 10, na nĩ ndũraga ngwethaga, ndiumire menyete nĩ kanitha ũrĩkũ wathiaga kũhunjia, tũtiacenjanĩrie contact, niĩ no mbeca ndakũrĩhĩire. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩcokia mbeca icio itaikarĩte mũno ihinda rĩa mweri ũmwe, no ndarĩha mbeca icio, ndamũtwarĩra mbeca ciake, ũhoro ũcio tũkĩũranwo na tũgatua no kawaida. Githĩ igũrũ nĩ rĩa confirm, nĩ maguta waneana ũtonga wa gĩtonga gĩaku wĩiga nĩ ũkũrũgamĩrĩra, nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ gĩkahunjio. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndakuonera gĩthima kĩa maguta, Ngai akĩmũteithia agĩtũgĩra wĩra-inĩ, Ngai akĩmũhe raini, Ngai akĩmũhe kamũgũnda handũ hega, agĩakĩra family, tũgĩcoka kuonana, na nĩ mũthenya ũngĩ tũronanire, ngĩkora mũndũ
uraiga maguta make akijira mũgũnda ũyũ nĩguo ndĩragũra wa gwaka petrol station na nĩtũthiĩ ũndathimĩre mũgũnda ũyũ tondũ ngĩkorwo Ngai nĩatũmatuanane hĩndĩ ĩngĩ ũyũ nĩ Ngai ngĩanjĩrĩria gũgĩkena ngĩmwĩra rĩu kwanja rĩu maguta nĩwamenya gũkũ twĩkĩnyuaga tũhũ Ngai nĩakũhe mbombo iria ũrenda tũgĩtiga twahoera mbombo ngĩtiga ndarathima mũgũnda ũcio Mwathani arogocwo na ti filling station ni petrol station Ngai ndakũrathimaga na kanyamu kanini ti filling station aheirwo ni petrol station ikarĩire mũgũnda wa ikemwa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na ithe witũ matũ maku mana ikara thĩ gũthikĩrĩria andũ a Ngai makĩarĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ kanitha wa Ngai ũkĩarĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ menyerera matũ maku matikanage kũigua menyerera rũciaro rwaku rũtikanaigue na macini iria ciĩkagĩrwo matũ wonjogi nĩ ithuĩ twethete wonjogi nĩ ithuĩ twenjete twethete Mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ Ngai atĩ wona wega ũnjĩke ũguo maitho macio mona ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ hoya Ngai mũno ũguo nĩguo mũtumia ũcio erirwo mũtumia ũyũ aranjĩrire nĩwona ritho rĩrĩ rĩakwa kairĩtu gakwa kanini gĩekĩraga macicio marĩa marĩ hinya mũnene mũno angĩruta maitho ndangiuma ũngĩmũtunya maitho ũguo macicio ndangiuma harĩa arĩ kwaya gũkorwo wonjogi wĩnaguo nĩ spiritual death ĩrĩa tũraragia ũhoro wayo Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha nĩwona ciana icio ciaku ũrathomithia takirĩrĩria ona watunywo na ndũkamonie kũrumana monie gũkirĩrĩria no monie gwĩka wega no monie kwenda Ngai mũno wamonera maũndũ mega matũ maku maya gũkorwo moraga tondũ cũcũ wanyu nĩathikĩrĩirie njukũ cia kanitha tondũ tata wanyu nĩathikĩrĩirie njukũ cia kanitha tondũ baba wanyu nĩathikĩrĩirie njukũ cia kanitha Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha no rĩu ũrona wĩna hinya no thaa ici ũrona wĩna ũhoti ndũkaneke mũndũ ũru mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikaia rũrĩmĩ rwake rũgĩkinyia riboti tondũ matũ make nĩ maiguire ariũ na arĩ ithe witũ matũ make nĩ maiguire magũrũ make magĩteng'era gũthiĩ gũtwara riboti na mateng'era gũthiĩ gũkinyia riboti kĩrumi kĩa Ngai gĩkĩerekera moko-inĩ ma mũthamaki akĩrumwo hamwe na rũciaro rwake akĩrumwo hamwe na nyũmba yake akĩrumwo hamwe na andũ ake na akĩrũtire mwana wake ona ũmwe ũkaingĩra thĩinĩ wa State House tondũ wa kũnyarira na gũtarũra na gũtuanga gĩkũnjo na agagĩikia mwaki-inĩ Mwathani arogocwo roho wa Ngai ndaheire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ roho wa Ngai ndathiraga na ndagathira nĩ roho mũtheru wa Ngai Bwana asifiwe sana Jeremia akĩrwo no mũkwandĩka rĩngĩ Baruku akĩrwo nĩ Jeremia no tũkwandĩka rĩngĩ na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mekuongererwo mena ũhoti mũnene mũno nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ megwĩkĩrwo hinya mũno thĩinĩ wa maandĩko-inĩ macio ta rũthĩrĩria wona mũndũ ta Ayubu maitho make nĩ tondũ wa kuona Ngai na ngoro yake kwenda Ngai na gwĩtĩkia
na rurimi rwake gukorwo rugithaithanira ciana ciake riria iraria na iranyua. Hindi ya ruo yoka na hindi ya thina yoka, aigua kirihwo kindu na kingi, hinya uria wari wa mbere ugikiririo kuongerereka. Uyu ni Ngai utari itheru, na ni Ngai utacenjagia. Mwathani Ngai witu amurathime muno. Ndeke maitho maku mone maundu maria mega muiki, na monere Ngai wira urahitana uthondeke. Matu maku ni maiguite kwi wira wa Ngai ukwamite. Maitho maku ni monete kwi wira wa Ngai urugamite. Handa rucio ni ukagetha, na we ndwikorwo wi gatagati-ini ka andu aria mekurumirwo ruciaro, ndwikorwo wi gatagati-ini ka andu aria mekurumirwo ciana, ugukorwo wi gatagati-ini ka andu aria mekurathimirwo ruciaro. Mami witu ni aiguire, baba witu ni athikiriirie, akirwo ni muhunjia ni munyotu, akimwira muhunjia, ndiri na mbeca cia gukugurira tumai twa ciringi 30, no ndina tumai na ngirathi itutu tumai nyua tu tumai twahota gukarigiriria ithima cia mai. Ukoragwo Nairobi ng'ima nĩ ora supply mai na marori maku. Bwana asifiwe sana. Uyu aheire tumaguta twa 2,400, 2,400 thutha wa miaka 10 ona ti miaka 10 ni miaka ni miikaingi ni kurora hindi ya ndari gatundu nere ngihujia. Bwana asifiwe sana. Magatuo makahurwo maita mundu agatuo bilionea. Akihanda ndamenyaga ikugetha hindi iriku. Wira wa Ngai ti mbembe kana mboco, ti waru ona ti mianga ona ti ndũma ona ti ki, ndumenyaga ukagetha ri. Magetha maku ma mugunda ni umataragirira, ukamenya ngugetha thutha wa mieri 3 waru na mboco. No mbembe ni kuri cia mieri 6 na kuri cia mieri 3 cia gatumani iria ihandagwo kuria kuri riua, na ihandagwo cia mieri 3 nigetha iteng'ere, tondu kuri kundu kuri riua na kuraga ringi mbura 3 tu. Riu mbura icio 3 ni ikuragia mbembe ya mieri 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, Ngai witu ni aturirikane. Kuhanda kwa Ngai ndukugetha uri ugethaga mbembe, ndukugetha uri ugethaga waru, ukugetha igetha rigukenia nginya ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Igetha riria ukugetha. Uyu Ngai ni Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Matu maku maiguite ki? Maiguite ndumiriri iriku? Rurimi rwaku rwaritie atia? Menyerera. Maitho maku monete ki? Menyerera. Uikarite metha-ini iriku? Niki murarerera? Ni kanitha wa Ngai uria muko utaruraga muikie riko, uria muko uhatiriria ni thina waku. Na Ngai uyu ndaikara utonete hinya na unene wa Ngai. Ngai uyu ndangĩikara. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia no tagarũrũkaga. Ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Uguo rekei twimenyerere na tutwarane na hinya na utugi wa Ngai. Na waigua ndu amba uthuthurie uria ubatie ni gwika na uria utabatie ni gwika. Waikarira giti kia Ngai gia gutua cira wa andu a Ngai, watuithirio cira wa andu a Ngai tondu ni uiguithirio na matu maku, tondu kuiguikire riboti irathomwo naku, ni kuiguikire ndumiriri irathomwo naku. Waingira mbara-ini utoi, wambiriria kurwa mbara utoi,
na bara ũtarĩ mũtarĩrie ũhoro wayo ndũngĩhotana. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩthiĩ ũkore andũ makĩrũa na matimũ barabara-inĩ na ndĩramenya nĩkĩ mararũĩra, nawe woe itimũ wambĩrĩrie gũikia itimũ rĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Andũ aingĩ magũagĩra haha. Mikaia ũyũ wakinyirie riboti kũrĩ wazee wa kanisa. Mwathani arogocwo. Maandĩko maratwĩrire thĩinĩ wa raini ya 26, Jeremia 36 verse 26. Nake mũthamaki agĩgĩatha Jerameeli mũrũ wa mũthamaki, na Seraia wa Asirieli, na Seremia wa Abideli manyite Baruku ũcio mwandĩki marũa na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩamahithire. Ngai arohitha mũno. Ngai arohitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai arohitha kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na Ngai arokũhitha we mũnyitĩrĩri wa wĩra ũyũ wa Ngai, we ũtagarũrũkaga, we ũtacenjagia, we woigire nĩ ũrĩnyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Ũrahoka mwena wa ũmotho, ũrahoka mwena wa ũrĩo, nĩ thĩna waku. Mwĩhĩtwa wehĩtĩire haha nĩ thĩna waku. Mwĩhĩtwa wawarĩirie haha nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Wehĩtĩire mwĩhĩtwa haha, menyerera ndũkae kũgarũrwo magũrũ maku nĩ Saitani. Menyerera ndũkae kũgarũrwo moko maku nĩ Saitani. Menyerera ndũkae kugũkwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire. Hĩndĩ ya maithori nĩ ĩgũkinya, na hĩndĩ ya kĩrathimo no ĩgũkinya. Kĩrumi kĩa mbarara no gĩkũmenyeka, kĩrathimo kĩa mbarara no gĩkũmenyeka. Nĩ waiguire ta mũthuri ũyũ gwĩtwo Mikaia, no gĩtwara riboti, no gĩtũma thĩna woneke, maũndũ matatũ magĩkĩka. Elijah imako. Jeremia akĩambĩrĩria gũteng'erio nĩ mũthamaki. Baruku mwandĩki wa marũa wa Jeremia akĩambĩrĩria gũteng'erio nĩ mũthamaki. Gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na kĩarutĩirwo wĩra mũingĩ mũno gĩkĩoywo gĩgĩtuo gĩa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Gĩgĩtarũrangwo ũguo gĩgĩikio riko. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndarũgamirio kanitha-inĩ ũmwe, ũgĩtuĩka nĩ ndĩragarũra kanitha gũkũ Dodora. Nĩ Dodora kana nĩ Dodora, o ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu. Ngĩrora andĩki marũa, ngĩrora mũikarĩri gĩtĩ, ngĩmera nĩ njoyaga marũa marĩa mangĩ na ngaiga. Nĩ njoyaga marũa marĩa mangĩ na ngaiga, no maya ndikũiga, kũmatarũra mwĩroreire. Ona ndigũthoma, ndikwenda kũmenya ũrĩa maroiga. Ngĩmatarũra maita mana. Ngĩmera mũtigũtũũra mũnyariraga andũ a Ngai, mũtigũtũũra mũgiaga andũ a Ngai, mũtigũtũũra. Na nĩ gwekĩkire ũrĩa ndoigire. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũmwe akĩaria agĩtheka mũno, tondũ arĩ mũthaka mũno kũrĩ arũme arĩa othe marĩ kĩama-inĩ. No nyite ũrĩa ndĩroiga, arĩ mũthaka mũno kũrĩ arũme arĩa othe marĩ kĩama-inĩ. Kaĩ andũ angĩ nĩ magĩtuaga kaithĩ tũtongete nyondo ta ici, kawe atongete nyondo ta iria tuongete ithuĩ, ciĩrĩgĩtie hau. Na arĩ o muoyo aikaraga na haha handũ na hau kamakisi na hau thutha, erĩgĩtie gũcinyita hau ciarengirwo cierĩ, na Ngai akĩmũiga. Ũyũ ndakĩendaga gũthondeka, ongire nyondo special ti ta ici citũ, o hau acinyitĩire.
Ngai witũ nĩ mwaki nĩ ũndũ wĩkaine na nĩ ũndũ wĩho na nowe waririe acio angĩ mandĩ hwainĩ marĩ gwakwa makĩnjĩra mũhunjia ũrimũ nĩ ũtũtongoretie niĩ nĩ ndĩraricainire ũmwe kĩatigane na ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmenya no teng'ere Ngai nĩ aiguaga na tũkoragwo tũciarĩtwo tũrĩ andũ na tũtiagaga kũrakaria Ngai no Ngai nĩ arũagĩrĩra maguta make Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩake Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩake ariũ na ithe witũ Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kiugo kĩrĩa twaragia metha-inĩ ĩno Ngai nĩ ekũrũĩrĩra wĩra ũrĩa tũrutĩte no matũ maku tiga kũmendithia kũigua maũndũ ma gũthira tondũ gũteng'era na magũrũ maku ũthiĩ ũkinyie riboti ũgerithie mũndũ wa Ngai ngero ũgerithie Jeremia ngero ũgerithie Baruku ngero tiga nĩ Ngai wahithire Jeremia na Baruku menya mũthamaki ũcio nĩ angĩamoragire. Bwana asifiwe sana. No matingĩakuire tondũ gĩkũnjo kĩarĩ kĩandĩkwo rĩngĩ na kĩongererwo maũndũ mangĩ mena hinya na ũhoti ona ũcio no ũira tĩ Baruku nĩ aratwethaga Ngai aratũhitha ũkĩongererwo hau no ũrakinyĩtie riboti nĩ kamũndũ gegwĩtwo Mikaia nĩ karakinyirie riboti nyũmba yakwa ĩhana atĩa nĩ nume nĩ maratwarĩire mũthamaki riboti nĩ marerirwo matwethe nĩ Jerameli mũrũ wa mũthamaki Bwana asifiwe sana na Seraia wa Asirieli Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũteithie ari na ithe witũ Ngai witũ nĩ atũririkane na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 27 ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia thutha wa mũthamaki acina ibuku rĩa gĩkũnjo ona mohoro macio Baruku andĩkĩte moimĩte kanua ka Jeremia akĩrwo atĩrĩ gũcokerera rĩngĩ ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia thutha wa mũthamaki acina ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo ona mohoro macio Baruku andĩkĩte moimĩte kanua ka Jeremia akĩrwo atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tacoka 28 tacoka wĩyoere ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo wandĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu rĩa mbere rĩacinirwo nĩ Jehoiakimu mũthamaki wa Juda. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ maheagwo ihinda rĩngĩ githĩ tuonire ona Musa arekania maathani akĩrwo nĩ Ngai oya ihengere uicocie wega ũcithondeke wega. Bwana asifiwe sana. Ũrute wĩra ũrĩa warĩ ho wa mbere wĩra mũthaka ũyũ nake nĩ Jeremia. Ngai witũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na andũ nĩ megũtiga ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩarĩria Jeremia akĩmwĩra tacoka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩkinyĩra Jeremia. Rĩu ihinda rĩa kwĩhitha nĩ rĩathira Jeremia. Ihinda rĩa ũgitĩri nĩ rĩathira, coka wĩra-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Wiyoere ibuku rĩngĩ rĩa Gĩkũnjũ, tondũ mabuku ti mathiru nduka-inĩ. Amen. Woe karamu kangĩ Jeremia, ndũgũtinda hau ũkĩrĩra atĩ ibuku nĩ rĩcinirwo. Ndũgũtinda hau ũkĩrĩra atĩ kanitha nĩ ũhingirwo. Ndũgũtinda hau ũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Wiyoere ibuku rĩngĩ rĩa Gĩkũnjũ, wandĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu rĩa mbere rĩacinirwo nĩ Jehoiakimu mũthamaki wa Juda. Jeremia, cokereria, wiyoere ibuku rĩngĩ. Wiyoere ibuku rĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 29. Ibuku rĩu rĩacinirwo nĩ mũthamaki Jehoiakimu, na ndakwĩrire ngĩkwĩra ibuku rĩrĩ nĩ rĩegarũra kuma Jeremia 35. Gwĩciria nĩ ũkũririkana. Tũgĩthiathia rĩ, nĩ ngũkwĩra ningĩ harĩa rĩkwĩhiũrĩria. Rĩu naguo nĩ waigua nĩ ũrutani ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Hena ũrutani ũngĩ mũritũ ũrabatarania gũkorwo ũkĩũmenya. No ũyũ ũmenye hamwe na nyũmba yaku. Ndũkae kũrumithia ciana ciaku nĩ tondũ wona fee. Nĩ ndirikanaga he mũndũ twakombete mbeca ciringi 200,000. Agĩtwĩra no twandĩkanĩire. Na tondũ ũrĩa arĩ active member, o ihinda rĩrĩa ũkoraga rĩngĩ wĩra nĩ wathiĩ kana maũndũ nĩ mathiĩ ũkona ingĩona mũndũ ani boost na 200 rĩ, nĩ ngũmũcokeria. Agĩtwĩra nĩ tũkwandĩkanĩra tondũ kwanja ndĩna 700,000 ũguo, ngwendaga gũikũrũka thiĩ ngagũre ngari kũrĩa Mombasa, no nyambe ndĩkĩmũnengere. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũranjĩra ũhoro wa kwandĩkanĩra katarĩ na trust ya mũtungatĩri wake, katarĩ na trust ya tungatĩri yake. Kikiuga no wega, no Ngai ndarekire tuoe mbeca icio. Bwana asifiwe sana. No kuma mũthenya ũcio ihinda rĩu ngari ĩyo ndĩagũrirwo, mbeca icio itiamenyekire ciekire atĩa. Waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, na Ngai nĩ arenda gũkũrathima. Ngĩmũria twandĩkanĩre, niĩ nawe twandĩkanĩre. We mbeca itirĩ trust, mbeca itirĩ, kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, mbeca itirĩ mũkũrinũ, itirĩ mũhunjia. Kiugo kĩu nĩ kĩahũthĩrire, itirĩ mũkũrinũ, itirĩ mũhunjia, itirĩ mũndũ mwega, itirĩ mũndũ mũũru. Ũguo nĩ wega kwandĩkanĩra na tũthiĩ kwa wakiri. Haya, na no wega tondũ nĩ ciaku. Mwathani arogocwo. Naho ha ũhoro ũkoniĩ Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, uge atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ. Tathikĩrĩria, we ũcinĩte ibuku rĩu rĩa Gĩkũnjũ, ũkĩũragia atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte wandĩke uge ũũ? Twĩragwo ũrĩa tũkũhunjia. Nduonaga nĩ kũrĩ andũ mandĩkagĩrwo ũrĩa theme. Niĩ ndiandĩkaga theme, ona ingĩgwĩta ũkĩ ũhunjie. Nĩwoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩna rwĩga rwa kũihũrĩra andũ a Mwathani, neana kiugo kĩrĩa Ngai agũgũteithia. Ona rĩrĩa tũrĩ na baba witũ nĩ anjĩrire nĩ njũĩ we ndũheanaga thimũ, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Ngĩmwĩra ndigũkũhe thimũ tondũ tũtirĩ. Ithuĩ tũratũngana tũhoe Ngai, tũthaithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra thimũ nĩwe ũgoka ũrĩa ũgũteithio nĩ Roho wa Ngai, ũihũrĩre tũcũcũ twaku na tũguka twaku. Mwathani arogocwo. Na ndiroiga thimũ nĩ njũru, no nĩ na kũu kwanyu, na kũu kwanyu tondũ nĩguo mũhandĩte, reke gũikare ũguo.
no gũkũ gwa Theophilus Church, Theophilus TV, theme nĩ irekererio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikiona niĩ ndarũgama ona njatha-inĩ, ndikoragwo bangĩte ndĩrahunjia ũhoro wa Jehoiakimu, ndikoragwo bangĩte ndĩrahunjia ũhoro wa Moses. Igũrũ nĩrĩo rĩathanaga, igũrũ nĩrĩo rĩathanaga. Ngai ũyũ agathana, andũ aya mabatarĩte nĩ ũndũ ũyũ. Andũ aya nĩ anyotu, nĩ ahũnu no nĩ anyotu manyotore, nĩ anyotu na nĩ ahũtu mahũnie no manyotore. No ndinakwĩra ũikare ũrĩa niĩ njikaraga. Ucio nĩ gĩthiro wa nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthamaki ũyũ akĩũria mũthamaki wa Juda arenda kũmenya maũndũ maya, arenda gũtaũkwo. Na ha ũhoro ũkoniĩ Jehoiakimu mũthamaki wa Juda uge atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, we ũcinĩte ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo ũkĩũragia atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte wandĩke ũũ na ũũ, wandĩke uge ũũ? Ti-itherũ mũthamaki wa Babylon, ta thikĩrĩria ũigue kĩrumi kĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai. Ti-itherũ mũthamaki wa Babylon nĩ agoka kwananga bũrũri ũyũ, na nĩ agatũma wage gũcoka gũtũũrwo nĩ mũndũ ona kana nyamũ. Itanjĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki acina gĩkũnjo, arehithĩria nginya njogu cia gĩthaka thĩna. Mũthamaki acina gĩkũnjo nĩ kũnyarara uge ũrĩa Ngai ekĩrire kanua-inĩ ka Jeremia, nĩ kũnyarara Roho wa Ngai ũrĩa wokire thĩinĩ wa igũrũ rĩa Jeremia ũkĩmwĩra andĩke maũndũ marĩa mothe Ngai anamwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Akĩrwo andĩke. Roho ũcio akĩnyararwo nĩ mũthamaki, akĩona wĩra ũrĩa Jeremia arutire nĩ wa tũhũ, akĩona mwandĩki wa Jeremia ũyũ gwĩtwo Baruku wa Neria wĩra ũrĩa aruta nĩ wa tũhũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, akĩoya wĩra warutĩtwo na njĩra ya Roho Mũtheru, akĩoya kĩgongona kĩahandĩtwo na njĩra ya ũthingu wa Ngai, agĩtarũranga, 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 agĩikia riko, gũcina na gũtinangia gĩkũnjo kĩu, gũkĩrumithia nginya ing'ang'i cia rũĩ, gũkĩrumithia nginya nyoni cia werũ, gũkĩrehera nyamũ ciothe cia gĩthaka thĩna, tondũ itũra nĩ rĩarumwo, tondũ mũthamaki nĩ arumwo. Na to ũguo tu, akĩrumĩrwo nginya rũciaro rwa Ndayamoka na rũciaro rwa mũthithimo yake rũkĩrumwo. Ngai ndarĩ itherũ, tondũ wa kũnyarara Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ wa kũnyarara kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ wa kũira na kũhũthia kĩrathimo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo, menyerera matũ maku matikarumithie rũciaro rwaku. Ici nyamũ cia gĩthaka ciarumirwo nĩ tondũ wa waganu wa mũthamaki. Kwaya gũkorwo nĩ horumĩirwo nyamũ ciaku cia gĩthaka, kwaya gũkorwo nĩ horumĩirwo nyamũ ciaku cia thakame, nĩ tondũ wa kũnyarara Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ matuĩkĩte nginya rĩu akoaktaga na thiomi, mũkũnyararwo mũthenya barigici nĩ gĩkĩ kiugo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiugo na kabanie monume, no Roho Mũtheru nĩ mũtheru, Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Andũ makanyũrũria wĩra wa Ngai,
na andũ makawĩra mũno na makaũhũthia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arotũteithia atĩ nĩ agatũma wage gũcoka gũtũrwo nĩ mũndũ ona kana nyamũ bũrũri ũcio, tondũ rĩu arorete kũnengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni ũrĩa ũtarĩ tha ũnyariraga kũnyarira. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa gũtarũranga ibuku rĩa Ngai. Mwanekĩra ũira. Nyũmba ciananyita mĩaki no Biblia kaga kũhe. Ona yahekageha gũkũ mũico-inĩ ũgakoraga gũkũ nĩ ĩrathomeka. Bwana asifiwe sana. Ũyũ akĩmenya ndĩhĩaga. Akĩmenya kiugo gĩkĩ gĩtihĩaga na gĩtithiraga. Akĩmenya gũgĩtarũranga tũcunjĩ ũguo tagaticio gaka. Gũgĩtarũranga ũguo na kahiũ. Ndarurange tondũ ndĩhĩaga. Njikie karatathi kamwe riko nyone ũgwĩte kũhĩa. Kũnyarara uge wa Jehova Ngai. Kũnyarara kiugo kĩa Jehova mũnene wa ita. Akĩrehithĩria nginya nyamũ thĩna. Akĩrehithĩria nginya ndigiri na wambũi mĩrĩndũ thĩna na mbarathi na njirafu. Nginya nyoka ikieherio mahiga-inĩ. To kĩrumi kĩa Ngai nĩ kĩerekeire kũrĩ mũthamaki Jehoiakimu. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Ngai ũyũ arotũririkana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 30. Tũthome thĩinĩ wa raini ya 30. Na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na mahoya maya ma rũcinĩ tũkoragwo namo kuma every Tuesday morning hwainĩ, kũngĩhotekeka thikũ ciothe nginya Friday no mũthĩ hwainĩ. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mahoya ma rũcinĩ tukoretwo tugĩthoma ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Mahoya ma hwainĩ tukoretwo tukĩarĩrio nĩ Ngai kũgerera roho-inĩ wake mũtheru ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na kũguũrĩrio nĩ kũrĩa kwa Johana mwendwa ũrĩa wakuĩrĩire Efeso akiuga gendanai. Na kanitha ũcio nĩguo aruka marigĩrĩirie. Nĩo mamũnyitagĩrĩra mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Akarũthĩrĩria ũguo akona haleluya. Athuri arĩa mamũikirie nyũngũ akĩaga kũhĩa. Akarũthĩrĩria haiya yona chairman arĩ gũkũ ũrĩa wanjikirie nyũngũ ngĩaga kũhĩa. Ona Tresara rĩ ũrĩa wagire kũhe tigiti thiĩ kahunjie kũndũ kũna arĩ gũkũ. Magĩcoka makĩona ũguo ti kũiganu makĩmuoya makĩmũtwara gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa twĩrutaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Arĩa mamũtwarire gĩthama kĩa Patimo nĩ amakorire thĩinĩ wa kanitha wa Efeso. Anyitĩrĩirwo ũguo mũthuri mũkũrũ tondũ acokire thutha wa mĩaka mĩingĩ. Athĩnĩkĩte mũno na ibuku rĩrĩa kũguũrĩrio. Tondũ etirwo nĩ mũraika wa Ngai igũrũ akĩrwo andĩka nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na matagakinya. Bwana asifiwe sana. Rĩu hwainĩ tũkorwo tũkĩruta ũhoro wa kũguũrĩrio. Nĩ wega ũtwaranage hamwe na ithuĩ, ndũkaingĩrĩre gatagatĩ na wambĩrĩrie kũrehe komenti ciaku na ndũĩ kũrĩa tũmũimĩte. Na mbĩrĩrie kwa nĩ mũngĩathongia kamera mwena ũyũ wĩ atondũ akaikaraga na wokaira. We tũtigithie we. Fuata kĩrĩra kuma harĩ ũhoro wambĩrĩirie. Mũtingĩathomithia ũhoro wa kũguũrĩrio ĩ, mũngĩambĩrĩria ũhoro wa kĩambĩrĩria ĩ, tondũ kũguũrĩrio nĩyo ya mũico. Tiga rũgano. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgendo tũthiĩte na andũ aya Ngai. Ikarathi ũthikĩrĩrie ũtarĩrie ũrĩa mbara ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana nĩgetha ũcoke ũingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa maũndũ. Naguo rũcinĩ nĩguo tũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Na nĩho tũthomete kuma Jeremia 1
nginya haha Jeremia 36 na tugatwarana na andũ aya Ngai rũgendo. Nĩ kũrĩ andũ me haha matarĩ manoga na matarĩ matĩrĩria mũthenya ona ũmwe gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ andũ me haha mateithĩkĩte makamenya ũrĩa mekũhanda ciana ciao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, makamenya ũrĩa mekũruta wĩra wa Ngai na ũrĩa megwĩthomera kiugo na Ngai akamahe ũũgĩ na ũguũrio magataũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte methete Bible study, Ngai akĩmahe ũguo mũndũ ũcio aiguaga aiganĩire, ena karamu na ibuku rĩake akĩandĩka akĩoyaga noti. Last week ndareheirwo noti nĩ mũtumia ũmwe na ũtangĩciria, andĩkĩte ũrĩa tũthomete kuma kũguũrĩrio, ũrĩa tũkĩte rũgendo rũu rũramakirie rwa mũtumia wĩna mĩaka 60 akĩndarĩria, ngĩandĩkona tukiugona haha tukiugona ningenetio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ rũgendo, na kũrĩ mokaga makoima magathi magakora rũgendo nĩ ta hĩndĩ rũrambĩrĩria magacoka raini-inĩ, tũtimarutũrũraga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ moraga kanitha na makora biũ, no tondũ nĩ akĩgongona mena maguta ma kĩgongona gĩa Theophilus Church, Ngai witũ akamacokereria makarakarũka magakena, magethamba, makoha gathuti na gatai, magacoka ningĩ Biblia-inĩ na tũgathiĩ na mbere nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ingĩ tũthiaga nao makenegenaga na rĩu tũkinyĩtio haha makenegenaga, no rĩu nĩ mohĩgĩtio nĩ Ngai. Rũgendo rũrũ rwa andũ nĩ rũritũ. Nĩ kũrĩ tũthia nao makenete matirĩ macenjia, na nĩ mamenyaga rũgendo no rũkũrĩka. Ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũhurunjagwo, ũkona ũkona ndagwo online ciumia igĩrĩ, gũtirĩ internet, gũtirĩ studio, gũtirĩ kĩ, gũkaritũhai. Bwana asifiwe sana. Ngai akaigua tha, tũkera Ngai rũgendo rũrũ nĩ rwaku, ngenyihia, ngera Ngai ndikũruta hĩa rĩngĩ na ndikwambararia matũ rĩngĩ, nĩ ndanyiha, njokia wĩra. Ngai ũyũ akanjokia. Mwathani arogocwo. Ũkona ka internet nĩ kahota kũrĩhĩka, bangi nĩ yahota kũrĩhĩka, tarĩu ya Theophilus tindihe, ũguo tũtirĩ online. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na ina mĩeri kadhaa ĩtarĩ ndĩhe. Hallelujah. Tugathondeka Ngai agacoka ningĩ agatũnyitithia. Rũgendo rũrũ rũtũrĩte ũguo. Rũgendo rũrũ rwa Jeremia na rũgendo rwa kũguũrĩrio nĩ rũtũmĩte andũ magerere maũndũ-inĩ maritũ mũno. Nĩ rũtũmĩte andũ mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti ũhoro mũhũthũ, na ndũkairie ũndũ ũyũ. Jeremia ũyũ nĩwe watwĩrire atĩ ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene. Bwana asifiwe sana. Njarahũkaga, Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na aithe witũ. Ũguo nĩguo tũkoretwo rũgendo-inĩ rũrũ, na tũtiũĩ kũrĩa Ngai witũ atwerekeirie. Ithuĩ na tũtirabanga, twetereire tũbangĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũtithomaga ũguo tondũ tũrĩ ogĩ. Aingĩ itũ haha na tũtirĩ ma certificate ma form 1 kana form 2 nĩ certificate. Tũtirĩ ona certificate cia class 8 kana 7 ĩrĩa ya tene. Aingĩ itũ tũtirĩ kĩndũ tũtirĩ document ona tũngĩtio Mwathani Ngai wa Isiraeli no twandĩkĩirwo nĩ Baruku. Bwana asifiwe sana. No Roho wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ rũgendo, na nĩkĩo tũkinyĩtio haha nĩ Ngai thĩinĩ wa Jeremia 36 na rĩu twĩ thĩinĩ wa mũraini wa 30. Tondũ ũcio Jehova nĩarĩtie ũhoro wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, akoiga atĩrĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe wa rũciaro rwake ũgacoka gũikarĩra gĩtĩ kĩa Daudi. Ngai nĩmeherio ũthamaki-inĩ. Ningĩ
Kĩimba gĩake gĩgaikio nja, kĩarĩrwo nĩ riũa mũthenya, andũ othe makahĩtũka magakĩrorera, hĩ, mũndũ agathiũrũra mũtwe, ũyũ nĩ mũthamaki ũrĩa ũretĩaga. Nduonaga athamaki makuona mathiũrũrũkagio bũrũri wothe na rigico. Haya, haha nĩ ha ũgĩ, ona he ndũhiũ. Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ. Ningĩ kĩimba gĩake gĩgaikio nja, kĩarĩrwo nĩ riũa mũthenya, na kĩgwatwo nĩ mbaa ũtukũ. Andũ magĩkĩrorera, marĩte raini, kuma gũkũ gũthiĩ. Na ndikĩũĩ no reke ngĩtige kwaria mũno, na niĩ ndikahane kanua monjore. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naniĩ nĩngamũherithia, ona herithie rũciaro rwake, ona ndungata ciake nĩ ũndũ wa ũmaramari wao. Na ndũme macokererwo nĩ ũũru wothe ũrĩa ndaririe ũhoro waguo ũmakoniĩ, mena andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ona andũ a Juda no makĩrega kũnjigua. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo, akĩrĩnengera Baruku wa Neria, ũcio mwandĩki marũa, ugai ameni. Nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia, o macio mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda acinĩte na mwaki, na hakĩongererwo mohoro mangĩ matariĩ ta macio ma mbere. Irugano rwaku kwenda ruongererwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ruongererwo rĩ, ndiũka nĩramenya wĩra waku wothe no nginya ũtuo wa tũhũ. Tarĩu nĩgetha rũgano rwakwa ruongererwo rĩ, kaũndũ kangĩ rĩ, akĩrĩo kanitha ndĩrĩgĩstwo nĩ gĩthiri ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra, na ti hĩndĩ ambĩrĩria kũruta wĩra ũguo. No ũcio nĩwe Jehova ũrĩa ũtũire, ũrĩa werirwo nĩ Musa, ũrĩa Musa oigire, ũrĩa werire Musa, o ta ũrĩa ndũire nĩguo ndũraga. Haleluya. Ngai witũ aromũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega motugi wake. Menyerera ndũkaiguĩre ciana ciaku maũndũ matarĩ na kĩguni, ciguĩre maũndũ mega. Onera ciana ciaku maũndũ mega, ndũkaherithĩrio rũciaro na ndũkaherithĩrio mbeũ. Mwathani arogocwo. Rũrĩmĩ rwaku rũtũũraga kĩ? O irumi na complain. Menyerera ndũkae kũhanda kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ ho. Ngai akũrathime. Tũtigũcokera Jeremia 36. Tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia 37 from Tuesday. Ngai witũ atũteithia na Ngai witũ atũhotanĩra. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũnyita tondũ maũndũ maingĩ nĩ twarĩtie. Ngai amũrathime. Haleluya. Thayũ no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ no gũthiĩ njatha-inĩ, nĩkuo ndorete, ndoima haha na ndiikara kuo mũno. By that thita nĩngũkorwo ndĩkĩtie tondũ na tũmaũndũ 1 2 3 na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo nĩngũkorwo ndĩ njatha-inĩ na mũndũ wa gũkinya agĩkinye tene na gũtirĩ appointment na ti wĩra itakoragwo naguo wa kũruta. No ndĩrakwĩrire ũthĩnjĩri wĩ thĩna. Mũrĩithi mũthĩnjĩri nĩ marĩ ũritũ wa kĩrĩa mahandĩte na kĩrĩa mambĩrĩirie.
Bwana asifiwe sana. Kiande gĩkĩ ndũngĩhota kũhocia, gĩkĩ kĩande ndũngĩhocio, na gĩkĩ ndũngĩhocia. Ona mũngĩcungĩrĩra mũrĩ andũ milioni 30, mũtingĩhocia ciande ici. Ciĩna hinya wa Ngai, ciĩna ũtorania wa Ngai. Rũrĩmĩ rũrũ rũtikaga ũndũ wa gũkũmĩrĩria. Ona arĩa matũmagwo moke matuĩrie na marekodi ũrĩa ndĩroiga. Ũkai, mwĩ karibu sana, mũroka nyũmba-inĩ ya thoguo. Niĩ ndĩroka gwakwa, ũru no nguone mũnjame. No tondũ ũroka kanitha, ndũkĩrwo ndũkaingĩre, Mwathani arogocwo. Ngai nĩ Ngai, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngoro ĩno ndĩkanage kwa accommodate mũndũ mũhũnu na mũndũ mũhũtu, mũndũ mũhũthũ na mũndũ mũritũ, mũndũ mũtongu na mũndũ mũthĩni. Othe nĩ akĩgongona kĩa Baba, na nĩ akuire mũtharaba-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũrutani wake. Gĩtonga nĩ kĩrĩ na ũrutani wakĩo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũthĩni nĩ arĩ na ũrutani wake thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtahetwo wĩra wake. Ndiũĩ mũranagia kĩ. Gĩtonga gĩoka nĩ kũrĩ kiugo gĩakĩo, mũthĩni oka nĩ harĩ kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũrwaru oka, mũndũ mũhonu oka, nĩ harĩ kiugo gĩake. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Nũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa ũgũteithio, namba citũ cia thimũ cia hau screen-inĩ. Paybill number nĩyo ndĩhaga andũ a wĩra nayo, niĩ ũrona haha. Nĩyo ndĩhaga bills cia kanitha nayo, nĩyo ndĩhaga pangi nayo. Mwathani arogocwo. Na wĩra ũrĩa ũngĩ Ngai anjĩhokeire, na ngarĩa na nganyua nĩgetha ngahota gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ngũhe ũhoro wa Jeremia, nawe ũgaikara hau gũthikĩrĩria ũrĩa Mikaia athire gũthitangana, ũgakena, ũkoiga niĩ ndingĩenda gũtuĩka Mikaia. Wĩra ũyũ nĩ wa kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na kũhorerania ngoro, gwĩkĩra na hinya rũgendo rwa matu-inĩ, nĩgetha tũkonana na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Niĩ ona itarĩ mwagĩrĩru mũhuro wa riũa, nĩ ndĩriragĩria gũkona Mwathani na gũgatũrania nake, to kũmuona tu, tondũ na arĩa mekwa ngoma no makamuona. Gũtirĩ mũndũ ũtagakinya muoyo-inĩ. Othe nĩ magakinya muoyo-inĩ mone nĩma, ũyũ nĩguo muoyo wa tene na tene. No ithuĩ tũrĩ akũrĩ. Niĩ nĩ kũwona na kũingĩra thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgeithia Jesũ na gũikarania nake, to kũmũgeithia njoke thiĩ kuzimu. Nĩ kũmũgeithia na kũmwĩra ndoka mũrata. Na nĩ anjũĩ, ndakanjũria wĩtagwo atĩa. Ni Jesũ nĩ anjũĩ. Ndakanjũria mũndũ no ta mũthuri ũrĩa cieraga ciana 10 na ndacimenyaga ciothe. Akoragio mũndũ nĩ mũndũ no ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgakĩrĩkia na wega. Nĩ njũgũna. Nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Jesũ nĩ anjũĩ. Ona baba itũ angĩriganĩrwo nĩ niĩ twatwarĩ ciana nyingĩ. Ona mami itũ anjũria mũndũ no. Jesũ ndakanjũria mũndũ no. Ũyũ nĩ John Gĩthiri. Na rĩtwa nĩrĩo rĩũĩkaine matu-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie, tuonane mũthenya wa Sunday, na no tũkwĩrana hwaĩ-inĩ kũrĩa njatha-inĩ, na no tũraririkana ũhoro wa mahoya ma Friday. Ũguo nĩ tũkanyitanĩra hamwe no nyitĩrĩre wĩra wa Ngai ũtekũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Matũ maigua tiga kũreka rũrĩmĩ rwario ũrĩa gũtagĩrĩire. Ndũkae kuonjia rũrĩmĩ rwaku na rwa rũciaro rwaku. Ndũkae kuonjia matũ maku na ma rũciaro rwaku. Handa mbeũ njega nĩ ũkũgetha. Na ndigũkwĩra nĩ rũciũ kana nĩ ira kana nĩ oke. No mbeũ ya Ngai gũtirĩ ũragĩra. God bless you.
mugie na mahinda marathime nĩ Ngai. Tuonane hwaĩ-inĩ. gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri nimo Monday prayers. Tumite njira-ini ciaku Baba, no ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe, ni twahoya kuiguirirwo tha niwe, ni twahoya witikire guturekera, ni twaguthathaia muno na twakunenehia, ni twakugoca muno na twakwambararia ni tondu wi mutugi, ni uturutite haria ugatukinyia haha, ni uturwiriire, ni tumite tugutaukirwo, no uratuhigio ndagika na o muthenya, ritwa riaku rirogocwo. Ukai inyuothe arwaru, ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ndaria kirathimo iguru ria andu aya makinyithitie maguru mao kigongona-ini, ndaria kuhona iguru riao, ndakanja roho wa gikuo, ndukareke tuone uhoro wa kuora, ndukareke tuone uhoro wa gikuo. We Ngai utwitikaga wi kigongona-ini, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya aria mena arwaru ao, Ngai ta uria uturaga muoyo, ndaria kuhona aria me haha merehete na maguru mao, ndarekereria muraika waku, ndamutuma thari andu aya gikuo-ini kia mirimu, ndamutuma rwe mbara ino, ndaregana na hinya na roho wa gikuo, ni tondu we wi wiki Jesu kigongona githeru, niwe urahurirwo mitunda mingi, irakua mirimu yothe, irakua kuohorwo, ndoiga andu aya ni mohorwo, ndoigiriria mirimu ino, ndoigiriria mathina maya, ndoigiriria cioho ici, ndatua ngamenyerero ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mutitikite mirigo miritu na ni mugatuika a kuohorwo. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore, gutire mundu uri ukombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimu-ini, kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakugoca na ndakwambararia, ndathiririo hanio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria, na rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa karabicani yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. We mwene riri, we mwene thayu, we mwene gikeno, nitwaregana na ikuo, ithuĩ tutigũkua tutakinyitie matuko maria wathanĩte, matuko nitwaclaim, matuko maitu ma gutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui along Northern Bypass, niyo gakinya tene. We uri aria mekuhonokio ni Ngai.